nĩ njũgũ mwetereire wega mũno DJ nĩ ndenda ũtwĩkĩre karũmbo kamwe ka mũgithi tondũ githĩ tũtigĩthire gĩthomo kĩroko twĩgũkũ ithuĩ tũtugire atumia ma stress gũtirĩ nĩgetha njĩte oke amwarĩrie na o tũkĩinaga ũkĩrai mũririkane kũhinga mũgĩkaga atĩa mũkĩhinga kwanza ũgamĩte ũhingaga wega mũno ũkĩhingũraga na ũkaiga nginya tũmagũrũ ũbata kũhinga ũguo kahingũra nĩgetha kwagĩre DJ na hinya wa kũrũgama kũria no andĩke o hau ũguo he kaũndũ ngwendaga kũmwĩra maratathi macio makĩheanagwo ũngĩkanauma relationship-inĩ ndĩmwĩre niĩ ndĩhutahutagia ũguo mũndũ ndakanateng'ere kũingĩra relationship ĩngĩ hena kaũndũ gacokete kwĩrwo atĩ oga na urudi soko utarudi upate mgonjwa mwingine kama wewe he mũndũ ũngĩ onake watiganĩte nĩ ruo na watigana kũratigana wena ruo mũgĩcemania no mũragane raithi mũno hata kama mimi slogan yangu ni oga ujijue ukishajijua rudi good ndũkanathiĩ in another relationship na mahasira na marakara njĩraga atumia ndũngĩrivate na mwĩrĩ waku ona ingĩkorwo hana atĩ kana atĩ ndingĩrivate na mwĩrĩ waku ĩthĩ tiguo atĩ ngakomaga na ũyũ ngathi kũrĩ ũyũ atĩ ndĩrarivate huyo mwanaume atajua mũtikaiganana ithĩ tiguo gathima gaka nĩ gakũhũa no wakerĩ ndũgatiga gwĩka atĩa mũberethi wake ndũngĩthira maĩ no we wambia kũrũgarũga ũguo hena kabari ũkagaga thĩinĩ wa mũtumia koguo sio kuoga na kurudi soko ni kuoga kujijua
soko o mukiharagiriria horo wa ciuria nigwenda gwita Madam Jacinta ni atugeneire na ni njui ena kindu kiheo gia cama wa muturire nikio ndirenda oke agikonkurudagi nituguo. Haya, alafu muendelee kuandika maswali na mwenye ataweza kuuliza anainua mkono juu. Karibu sana Madam Jacinta. Tukire Beta hakorwo etereire ero ekire mugithi. Atumia ne robo mwagaga. No na hare thutha ndiramenya niki karwimbo gatara shika wega. Niki ne kuiga tuma stress inde. Ine tiguo. Mumenyage mutumia angekorwo na stress. Akorwo na stress, agokagia mucii, agathukia ciana, arageria ciana ũru, arageria andũ a wĩra ũru, na reke ndĩmwĩre itanetana. Ndĩmwĩre ndĩngĩmwĩra kanini. Nona mutumia ũtekagwo wega. Atindaga mũraka. Nona kwanyu wĩra-inĩ mũndũ ũcio atindaga akĩmwarĩra mamuta, we ni nini, ũkamũrora ũkauga nona we nĩ ũimanire rũcinĩ. Madam Jacinta ũkaũheane ciugo ndagĩka o ĩmwe tu. Tondu ni ndero wena ihenya nigetha Madam Jerry oke ndirenda rere ndimubange nigetha Madam Jerry oka ri arikia ri tuingire session ya ciuria turike hatari na speaker oke nditwega aya Bwana sifiwe. Hamari twateta kwa Jacinta nituthondeka mathina mau mothe nginya migongo angĩkorwo wĩna homa ĩtathiraga no ũtuone na nĩ mũninaga Frank Tame Nisanga ngo kana ndo amuga pana kioko Frank ni agiaga mutumia handũ ndĩrathira mutumia arauga niĩ korwo no tũigwo favor mũndũ ũkarĩa gore wothe akwenda na ndandĩka nenehe niĩ no ngene mũno no rũitũ tũnginya tũnenehe but we don't know hena mũndũ wĩna thirĩ wanda ĩrĩa ndĩrĩ ni mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ koguo kana wĩna nda nene kana wĩna nda nini gathima nĩ garakinyĩrĩka basi ĩrĩa ti ũguo. Haya, Mrs. Waderi karibu sana. Tondu wa gitumi atoi. In fact, let me tell you. Gutire mutumia utuma uteagwo na gitumi kiiganu. Gitumi niki? Tondu mutumia wothe akiingira kihiko-ini, aingiraga kihiko-ini kiu ena matua ma guthondeka kihiko giake. Ni maundu mamukoragirira, magakorwo me maritu muno akeherera. Ni kuri mutumia ungi nake wa gukuirwo. Ucio ri, nake tugaga ucio ni wendi wa Ngai. No Biblia retherekia ngitwira wega, ni muhingurire kuhika. Tari uyu angitwira eno hiki tukihura kugugo tukikiraithia. Ithuothe atumia meha, makikiraithia cia mubiririko. Tondu no twende nake agie namu, tondu Biblia ni muhingiririe kuhika. Undu ucio kenaguo, single by choice. Single by choice ni kwiyendera, ni ndendeire guikara atia uguo na njigua ate comfortable. Na atumia acio single ri, ni makoragwo mari atumia very strong. Tondu ahotaga gwicariria gia kuria, akehumba, akaria na akanyua. Undu ucio ungi wigie singles, angikorwo ni urenda mundu na we single, tigaga gwithambaga, ukihaka makeup, ugaikara gatĩ-inĩ, ukahĩngĩrĩcania tũmagũrũ atia oguo ugagenda rĩ niĩ nĩndĩrenda mũndũ ũkerora gacicio-inĩ akuma kũ tumagare tũthiĩ taũni ũguo aitore tũrũre ũguo ũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ tũthiĩ na gũkũ ũguo bypass wĩingĩre hau na hau na ũgagĩkorwo ũkĩmenya atĩ hĩndĩ ũraingĩra ũguo na athuri arĩa marĩ gũkũ mũtikaigue gaka mũndũrũme wothe nĩ shock nĩ iguaga shock ũragĩkwo nĩ shock ũthiĩte kũhingũrĩra kĩndũ thitima-inĩ ũguo ĩgakũgũtha ũguo ĩtũroraga hau ũkarigwo nĩ kĩĩ kĩu gĩa kũgũtha gĩokĩra kũ ũguo nĩguo mũndũrũme akoragwo ahana agũgũtamũra akũringe na ariganĩrwo nĩwe ũguo ringagwo nĩ shock ũkamaka ũguo nĩguo makoragwo mahana koguo hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra wĩthambe ũthiĩ na gũkũ bypass kana ũthiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ wĩthambe no thiĩ nao na ũgĩ na bĩa rĩ mũtikĩrĩ o kũrĩa watũmĩrwo bĩa atĩa ukaria utari na stress ona no mwire kasi ni athira na tithiru ni andume tondu hindi oraria niwe wi kiharo na wehera kiharo he mundu ungi uguka ithenya riu twi hamwe halo singles twi guku na wiyende uri ohana na wiyende uri ohana maundu maku ni maguthii magirite ngithi guikara thi Anita njitikiria njugi atiriri atumia kindu kia mbere don't lose your value maintain kairetu karia karerirwo na mamu wao no mata kana ni uhikete kandu hikete maintain kairetu kau number 2 gutire mutumia mucomi thiini wa thino umuthe utokiruta nguo guko ni irutagwo tuhanaine
ithuothe umuthi utungirorwo wega gutwi mutumia wina nyondo ithatu nä kå rä ithuothe twina cigana koguo mundu ucio urakunyarara muonie wina value yaku na ngĩrĩkĩrĩria have your personality na wagĩa na personality yaku mundu ucio akĩarĩ kũnyararaga akona no gũthakara ũreka atĩa na arĩa materetwo mũndũ athakare o gũthakara nginya kũrĩa kũgĩa ũiru. I love you. Thank you God. Ũgenetie. Ũmaigua ũhoro ũcio? Gũtirĩ mũtumia mũcongi na tũngĩrutwo nguo thumanie ndingĩenda gũtuĩke atĩ no tũrute nguo haha ithuothe.